Thengiũ mũno, njĩtagwo Steve Ndung'u. Niĩ mwene gĩtĩ wa Matatu Owners Association thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Nairobi kũhe kanya kau ga kũmatungatĩra. Kwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ mũgathe witũ, His Excellency President Samuel Ruto na His Excellency Deputy Rigathi wa Gachagua nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra ta andũ a matatũ. Ona CS Murkomen matũrutĩire wĩra mwega so far, tira complain, no kĩro mũtũrĩre nĩ ũrarĩ igũrũ mũno kahinda kangĩ. Nĩ tũrona maguta ũrĩa maikũrũkĩte, tũracokia ngatho mũno. Tũrenda kũwicĩra our members othe na customers aitũ a matatũ Merry Christmas na New Year njega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũ make sure mawatho ma barabara nĩ marahũthĩrwo nĩ matereba maitũ. Matereba so far tũramarora mũno makĩria, na arĩa matekũhũthĩra watho nĩ tũrameheria, matingĩkorwo me wĩra-inĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyanĩrĩra. Na tũkoiga tũkaria nene ngari, ti ihinda rĩa kuga mekwenda mbeca nyingĩ, tondũ icio cianatũma matereba mathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na twĩna wĩtĩkio na no tũrakĩhoya Ngai mũno makĩria atĩ gũtirĩ mĩtino ya barabara ĩkuonekana. Nĩ tũreganĩte na thakame gũitĩka thĩinĩ wa barabara, tondũ andũ nĩ makũrirwo nĩ thakame ĩmwe ya Jesu Kristo, na nĩyo tũra celebrate ihinda rĩrĩ. Koguo nĩ tũreganĩte na mĩtino ya barabara biũ, na twĩna mana wĩtĩkio atĩ gũtirĩ thakame ĩngĩ gũitĩka. O rĩngĩ tũgũcokeria customers aitũ ngatho mũno makĩria, magĩe na Christmas njega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa barabara ona mwaka ũkĩte. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta. Unaweka kwa vice. Naweka kwa vice nimeandika. Kwa chama ni unaweka wapi? Chama ni hapa. Oh, enda niweke ya vice. Weka wewe toka. Wacha hiyo karamu hapo unaniambia ni sisi. Hiyo namba ndio unaandika hapo. 303 ndio unaandika hapa nyuma. Na uandike mwe. Aito ya. Ya Vice. Andika jina. Jina ni? Namba? 303. Umepewa hapa? Sijapewa, siniambiwa nipe. 3 hapa ya chairman. Kwanza huko. Alafu ya Vice. Ufanye vile umefanya. Leta dai. Enda kalamu. Andika jina ya chairman, kuna jina. Say hi.